urume wetagwo thana Githweri niguo ujasiri kana ona akio ni gya kuhitukire riu no nginya nyambe road bisia nikio na nyiri akano nyona tarwe kiguya tondu iri gitagutira hano are muro ni kuhura mu China wanagenagia mwiritu mwendia wa tera wa kuria supermarket tera wa supermarket nyiri no ekiguya aya ange matire guya riragira hari uramenya atiriri ukimenya we na backup riko wisawa atiriri kari backup agire gukayukaga ukamenya atiriri wata kuura backup riko gukayukaga mabere mukuga muruga kandi kanyiri ure tajira atiriri ni maundu ni magenagia muno the other day by the way yes the other day kire turonire gigithie na mbere gukumita ndao-ini ni deputy president enyitire kana ka muthenda-cini ageria kwirwo atigane kana kau ni kanini araregana kopio arakaheria aria arakanyita riu wega muno arakera muda akugia maitu muda akugia na maitu muguru menye ni muhunjia maundu-ini ta maya ndangiuka uguo ndangigorwo guo rumia kiu nyitete nguoneire rugongo ugiuka wanjiru munyendi njogokerera na ndie nguogokerere ndakuonire ngikwenda yes mekoire muno na ndironete andu acio ake nao handlers metagwo atia aya security mauga gukagucia no ritho ria ndironire maikia ri ona maretiga ni ritho ria kumoria kamutoi ngai na akeheria mwena uria riu mamugucia kwa magucia ri mamugucia ri we ona we na kanyamu takau atiriri we muthuri ri ngagikoina nona gaukinyite githuri ri ndi ndugukena mwega muno na we deputy president ndu no gugicagura yes ugicagura ugikainie riu ri thutha wa ndaci ri kahiga na ngaiga atiriri bring it on urada kaigara bring it on kama na kwanyu ugo murauga na kuri turaigua na hiyo mipango kujani bring it on kwanyu kwe maundu but the way there was that 411 yumire na ukiugaga thini wa office ya DP ni kuri na metako senior hot advisors aya kiria nyonire kindu kia muthemba ta ucio that's exactly what I'm looking for ni kuri na senior aides metagwo aides kana ateithiriria ke muthenya wa umuthi magirirwo wa grilled by the DCI jambere cia DCI yes kwa tuika ni maragirirwo kuhusikana na finance ya destruction ile ya anti government protest leo mirurungano eno ekoretwo githie na mbere nitwigite muthenya ungi mwangi wakijire uga ati kwina mirurungano ya sponsored yes na akiuga ati ona mbeca mucarihirwo ni thirikari leo ngugiciria ndirakimenya no kuratuika umuthi ri umuthi uyu ri borithi nĩ macereire wabici iria cikoragwo kũrĩa Kereni kũrĩa Nairobi na gwatuĩka na nĩ maikarangire no ndũkĩũĩ na borithi cioka ona andũ a mohoro nao magwĩka atĩ na magĩikara ithaa rĩmwe atĩ ta rĩu ona mũgeni oka gwaku ambagia kũmũtarĩra okire na cigara na no mea no nginya arĩe na anyue ndũkũmũtarĩra gwatuĩka nĩ magĩikarangire na gwatuĩka atĩ thĩinĩ wa protest icio thirikari eka analysis yayo ri nĩonire kwĩna local financiers yes my question kĩrĩa kĩngĩtũma mathiĩ wabici ya the deputy president rĩu that leaves more questions than answers yes nĩ tondũ rĩu gaikora atĩ kwĩna andũ acio ndwĩ matina grill the deputy president mara grill the aides acia kumuteithĩrĩria ngaikiraga kiuria riu ona kiuria kiria gikorwo kinene ni ati andu ona kuria mangikorwo makirutite mbeca cia ku finance mirurungano teno the other thing ni ati ni kana hihi with the deputy president
does he have anything to say about this? Tondu nake ni mundu wi urumeri agirwo gucomoka riu akiarie na akiuge what he knows kana hii ni kwari maundu ta macio kana gutiari na kana hihi ona kana niyo iku andu ake magutwiragio tono ko nake hihi aigwiriire omuthi aigwa kwina andu meguku marenda maroria ciuria akire ni ciuria ciake akiro hihi ni kuringana na financing ya mirurungano ire kuretwo githie na mbere exactly akiuge we ndoyo horo ucio and this is not a simple thing. No, it's not especially allegations cia muthemba ta ucio riu icio kuratuika cie all over, by the way. Yes, ni maundu me all over ati ni maundu ati Saimo aroka namo asa ni maundu me all over tondu riu horo ucio ni ukona mathaa maria wakiuma riu ni ucoka ukione riu ni akibataire riu akiruta statement yake nigetha we nake riu ekeatia tondu riu gugituika ni gwaku mucii ta riu ukoneta gwaku ri he ndonete mwanaka wa Uhuru anyititwo ni urikana thirikari no ingiroro gwatuikite ate na micinga mingi muno ndonire muthe acomoka na Jameson make agithie korora amenye niki kirathira mbere iguo itondo gwaku mucii gukihutitia ri exactly. No, you cannot ndugikara gutakari undu urathi na mbere no itaringi igwate gwakwa kwina thigari ciuma kuo ri exactly na cikuragia ire aruti akwa wira maciuria ri I would like to know niki kiratuma etiguo kana hihi undu ucio ni ndiuwe kana ndiuwe kana ndawa igwira hau onani yes na riu ici ni allegations cia ona no dicitire ni ciakwa cia mwanya tondu gitweka ati ciraima wabici rute ona kwina andu marangirirwo riu kou ri tondu nima mirurungano yo ni ingirirwo niki ni mathina ni mikora ni atonyerirwo ni mikora riu ngugiciria thirikari nayo ni putete the foot forward ukigeria gukiona what could have happened then mahinda-ini macio riu we don't know tondu riu mameta uitagwo muturire agio kwira ukawikara uria kwagirire he mundu etagwo riri let me check that guy ne eka undu kega muno mundu uciaririe na nikagenagia muno ndika ni ngukona I think that I will ndikone nigetha riri guthomere nguonanie na kindu gitagwo riri life muturire tondu muturire naguo he mundu regire ndurenda ki ma pressure urenda gwikirwo ki free alafu gwacoka watuika wona ta guikara wega geka atia mundu aigite atiriri tiga guikara thi no to guikara miaka ngiri wanyita tiga guikara thi no to guikara miaka igana ngiri imwe miaka ngiri ririkanaga atiriri o muthenya na andagika o yothe ri gikuo ri kiiguru riaku wanyita gikuo giki kiiguru riaku koguo undu ria ungiona mwega wa gwika ihinda riu ri ndukauringa itheru fanya hiyo fanya hiyo tondu you don't know about tribulations do you horo wa lamentation no anyita ihinda ria guka ru ninge ukorwa ati uguo kuri tha ici tiguo kuri are you getting me yes na nikio gwiraga tigana maundu maingi muthuri tigana mambo mingi tiga kwenda ati gutinda ati haha ukiaragia uhoro uria heagwo ni muthoni haha muthoni anjiraga ati ndakuingio ni muthungu ona agikaingio ni muthungu na tinda uko na muthungu ni umwe haha na ni mukuru uyu ukoragwo guku one viare ungimona uria ikarite haha dio ikara to ikara miaka ngiri muthoni yes wona undu wa gwika undu mwega wa gwika wike ihinda riu wina rio exactly that time tondu you never know totare uri jambe no ito ya ruriri nuona yale ya maisha wega over the weekend riu ningio muthi na guo ri Tuesday ri kwambiriria maundu ni kwambia maundu utaroi ona nie ndwe rucio ugacoka guikare atia harai na mwanake ngironire akihotherwo guku njigua ni aragia muno guku mitandao-ini wanjirite ta gwatia zaku one zaku ucio ndiraigua ndaranyititwo arari njera ni aroi ni akunyitwo asa ona nie ndaritaka guku kinyitwo oni uyu na Kenya no ukinyitwo no ni barithi heni ni kuria nguku
Aca ndikuria nguku. Nie ndarire nguku. Ore mundu ekenagira okaigani reke njike atia. Ndirire kaguku. Aka ndirire kaguku. No anyita. Na ndiari na mbeca nyingi no ure ndagire na gatama na ngiuga reke ndie nguku tondu ndiraigua kuria ki. Nguku. Na ngiuga ndikweima. Reke ndie. Yes. Na ona hau ndariaga ri. Mundu ucio wa hau ni ajui. Anyita. Yes. Ananiju? Anakujua. Ananijua. Kwa na ndiarehire nguku yo yothe. Akwirire kuri hakina. Ajerire kuri hakina. Na akiareha kiu kingi. Na ugikara oguo ngikena muno. Tukiambia kwaria au turi akenu muno. Muno. Ndaika wenge ni thimu iguka. Ngero toka hena kaundu turenda gukuria. Kuma hau. Nekwero ihi ukatuhe horo wega we. Ano akimenya bururi ugitura na igenyo. Anyita. Yes. Na andu matendagira andu wega. Exactly, that's the reason why I've always told you be happy. Kena, you don't know the next minute. Usoka guikari atia. Yes. Mambo itakuwa namna gani? We furahia maisha bwana. Te utiraga ati hingo ciothe haha ati ni gwiciria horo wa bia. Onunete ruciro gaikara atia. In fact he mundu aigiria atiriri. Andu aria aige maga gikenori. Maga gikeno ni undu wa rucio. Titha ici. Aza. Maga gikeno ni undu wa rucio brother. Tondu riu ni urakena kuongerera migunda. Niki okagirwo mutheri niki okagirwo rucio. Na pili wena cio mothe itikigana gukagana. Itikigana ora munda ucio ru. Ndurenda ukaongerera rucio. Ndurenda kuongerera ika. Ugaconoreka. Ndurenda kuongerera taitu. Kwa mundu twathiite enda gutwenderia mugundai. Urio wi maundu agora wathiaga karangagia na andu munene ndiro na maundu maingi. We went. Yes. Na tugikaribishwo wega muno. No ria twakiri nake. Twari na interest. Like you get in the only the kwendi dikoragwo na indo. I'm somebody who eat what I have. Yes. Uria twari nake no wenda gwika atia kugura mugunda. Na ndi buroti no wenda kugura. Yes. Mahinda macio migunda ndiambitie kurengareka gugwirengareka go ya 150. Yakiri ohoro cio ri wa mundu gikorwo akiri na migunda. And we went. Tuikambiriria gwika due diligence. Ya mugunda. Yes. Aitwira riu twikimwira riu no tugutunekere no koni photocopy yake ya taito nigetha tuthie tugeke ki sachi agikira muka agire oke na ki haraigaga ki taito okire na ithanduku taito si ithanduku theri gwizia kindu bote taito aina kiru taito bo ati cia gutiragia migunda aza handu akajabu tizia kurenga aza tizi cia maono ndekenywa maono ni ukumukana na taito magana mana tondu broti nacio ena mundu wa ika 50 ri ndira kuyoro ari ti mundu wa gutinangia mundu ugurite tunyamu twake agikaga atia akigaga gwisia kindu vote kana 60 nyamu icio tondureke ngwire twamiethire turi othe riu turiana. Yes. We muka na nie no cio twari nake tondu akiri uri ikoragwo kiandikitwo au kianda mugunda namba ciganona ndi gukwira twamiethire ngwi ithaa o mundu amithia thuru so what live for today. Even if let's take for example that man died. Yes. Could he have been buried in 40 or all the 40 title deeds? No. Those lads. Ujoka kola mundu uri araikara thi nikite akenagena nayo no uranegena uri aguikarite uru. You sell something, you eat and you relax. Just be happy. Do what makes you happy. Just be happy. You want nothing. Yes. And you are going to lose nothing. Na nigetha itikio kalureke doke rusire. Doke guthika wijaga na doke igwa uru. Doke negena. You lose nothing. Yes. Na tutwazira. Todo dino na okete atia. Ogwa. Wijaga. Anyita.
No tiga numba ile waku no ria wari hindi ni kindu kinini muno. Very small. Yes. Let me tell you. Hito ndo ayui. Ona tiga kwiwa ona physically kali ke wongereire. Tiga magego. Yes. Na body size. Na gugitano. Ugire mutane. Kultaruta. Egero gege. It's the body size. Yes. Na magego. Nothing else. Nothing else. So what do you lose? You don't lose what you don't have. Yes. You came with nothing. Yes, you go with nothing. You are going with nothing. Yes, be happy. Yes. Ale ogatiga ne ukamatiga magithine kore uguo nawe. Atiri. We nduri auwe. Ati ona ndiga gwati kayo matoi ngai. Amataithia magatigira. Nwe mwene indo ciothe. Mundu arakwinyitira ta ngukuma. Iretia tia ciake. Yes. Iretia mwathani. Akirwe mwene cio. Na uri ogetia no uguo ngigetia. Exactly. Ni baba itu ithuothe. Yes. Just go ahead and ask. Don't tia utinda okigieka hau ati ugiekage ukiugaga ati anga ciana ciakwa anga ciathire cia ikurukiria ngaki. Ati anga urenda ithomere ku ni undu wa mapia pressure na ndui. Yes. Or nothing. Ona mathomagira kiu na kongo no mahitukaga. Na ndibira wathomeire. Yes. Kana ukoraga ciana icio ciothe iria cia kwanyu ucikoraga kuu. Kuria andu maumbiraga. By the grace of God. Yes, na bathukuru ba igwa mari hago ciringi milioni 1 tamuri. Kuria ciana igwaga kuu. Yes. Na kuria inyitha mutiro. Oku. Na kuria moga kwandikwo. Oku. Maoga makandikwo ni ciana iria ciathia thukuru maguru. No imagine mwana athia thukuru maguru ikuria tore certificate ciaku. Akona athomagira peponi. Agathomeire kia ngoma. Tago kia ngoma gaitagwo ndui. Ego athomeire. Ati we guti certificate yaku ukiruta. Ugenda kuruta muingi-ini. Athere aithitwo na kwihoro tondu riu ri riu kwi mundu thomagira primary ri ikoragwo na secondary ri kana uyu. Yes. Ukoraga most of a group of schools. Ticio. Rari ciana guku kwanyu gicagi. Oira ya gicagi-ini. Ni ikoragwo primary ta mugunda ni wagairwo mwagaite mugunda wa kiria wa 50 acres aciari makera na riu tondu twakire primary ri twake secondary. Ona we high school uthiaga maguru ta tondari munene ucenjetie. Ogacoka igwe urandika mundu wa peponi nduramwira rehe itago peponi ka itago uramwira arehe maratathi. Yes. Nigetha umenye ukumwambia na mucara wa mbeca cigana. Yes. Ukamwira kurigana wira uria uramuhe. Yes. Ukumuhe ngiri kwa mwambia na ngiri 40. Uramwambia na ngiri 40. Yes. Agakena muno. Agathia kera aciari ake acio mamuthomithagia na milioni 1 ne ona wira. It was no balance. And you are here. We haha riu. We rutanirio gore rutaniria. Yes. Ciana ciaku anga ithomere kundu irahuthira tamu imwe anga mbeca cigana. Marathie thukuru makuone bathi ya thukuru. Makainukio. Yes. Murathie nyamu itagwo kiriniki. Icio ciothe ndi uramekera macio mothe macio mothe. Ande academic kiriniki. Murathie macio mothe. Mwathie nginya mahoya thukuru. Yes. Na maundu macio mothe. Agacoka ukaigua kuria aronire wira andikitwo ni mundu athomagira kia ngoma secondary. No bari gite. Naze jirie ritwa. Yes. Etagwo atia riu? Etagwo Mukuroire Boys. Very good. Etagwo Mukuroire Boys. Agiona. No amwandike? Mwandikite. Na no aramuria maratathi. Agoka akamuonia kuria athomagira na kiria anyitaga. Yes. Ndari anyita kindu kithi wa A-. No, gwire ngai. Ebo bano magabati moy. Ati secondary school. Yes. Mugunda-ini umwe na primary. Koguo we wauma 80
Uthana taria ku transition wa transition. Ona ni ukoragwo hitukite ugetwo na guku kiria maria-ini. No aciari matangigire hoti wa gutwa na ko. Baba anyu arakwira riu ri. Handu tondu githomo no kiria kimwe. We ukaike atia? Thie na mbere ku. Ugekora maita maingi we ona no atuikire murimi. No uri thukuru. Uri thukuru na wifama. Uri kurekera konyini wandite thukuma. Ona no ambaga kuma gathie gutwira ng'ombe wacoka goka thukuru. Itagikomagwo. Na wali wona kuria. Sakona ino kworo muthenya. Sakona ino kworo muthenya. Oiruga o muthenya. Difference ya primary na secondary no uniform tu. I'm telling you. Yes. No ameletiria nyingi ne muracia. No kareithia nguku. Yes. We form 3 we a big farmer. A big farmer. Yes. And now there are those two things that do not go hand in hand. Yes. Education and entrepreneurship. Yes. So you fail. Yes. But you become a big business person. Yes. Uri oku no guthoma urathoma. Ora kirio ne favanyu kugiragira certificate. Etagiro ni mwalimu akihituka. Moro gwo ndagicokire guka kugira certificate ino ndiramyo ni ndoge okia mutwarire. Speaker Koimbori. Thank you, Honorable Speaker. I just wanted to help. Thank you, Honorable Speaker, for giving me this opportunity. I like. Mubuga wako rera. Mubuga waku ri. Mubuga waku reke tuge. It has been cornered. No he kundu na atari mwecuhie. Kundu riri. Mubuga waku he kundu atari riri. Mwecuhie. Yes. Yani he has not been shaped. Uria kwagiriire. Tondu muzuri ona haria ngwiraga gicungu nie tutire nduguri. Koimburi ni kimwitigirite. Githungu. Uria akibanga mutu tiguo kiraumira kanua. Eke ngwire. Ke hakiri-ini kihana mbarathi. Kiracomoka kihana bunda. Nikĩwĩtwo ũkĩmũteithia atĩa? Rũthiomi rũgũkinyĩra haha ngĩkorwo onake nĩ ũramwĩka kaũndũ karĩa rũtwĩkaga rĩ. Ndaigua na thĩna mũnene ona gũkĩra. Ndĩraigua ndiũkane na gũkũ kane nako. Thank you, Honorable Speaker, for giving me this opportunity. I rise just to apologize to my colleagues and members of this House. Honorable Speaker, I'm here to say sorry to the members because I don't have any evidence that they receive money. Honorable Speaker, those was just a hearsay that I heard. Those was just a hearsay. We was voting during the second reading of finance bill. I urge the members to forgive me and then we move forward for the betterment of this country. Thank you, Honorable Speaker. Ora kira thondekwo mũtwe ora kirauma. Ani atindĩkwo nĩ mũtindĩke. Nĩ mũtindĩke. Na tiria mbere ndatigĩte ũhingio ĩngĩ ningĩ agweta ũguo. Na ũrĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Kwĩ maũndũ tu ũtacomokaga gwĩka atĩa? Kũgambagamba nĩgetha ũkenie andũ. Yes. Tondũ nĩ ngũkĩririkana nginya platform ĩrĩa ĩkĩire atĩa? Augĩire maũndũ macio. Na nĩ njũĩ nĩ wageragia gũkenia. Na rĩu reke tũkiuge nĩ hakinyĩte handũ acoka ikara thĩ rĩ. Akora nanga. Nĩndahĩtirie nanga kaũndũ kau no kangarũrũka mũno. No kandĩe mũno. Thĩra nĩ atĩrĩrĩ. Nake nĩ mũhapa kure. Thĩra wake nĩ hau. Rĩu ndaima ndanagĩa na time ya gwĩ-compose. To maũndũ mamwe by the way nĩ menda gũkĩharĩrio ũrĩa ũkuga. Especially gwakinya nĩ ũhoro tondũ ũrabatara kũmauga na rũthiomi rwa gĩthũngũ. Na tondũ nĩ erĩtwo Tuesday nĩ agoka rĩ. Nĩ akwagua athondeke ona okorwo no ta statement ka mũtwe. Akorwo atĩ nĩ arihacĩte. Na agakiram. Nĩgetha gĩthũngũ gĩkĩ kĩa was na is na where rĩ. Gĩcomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No menye rũthiomi cierĩ by the way ndagĩkoragwo sawa tondũ na gĩthweri aragia ũrĩa tani njaragia. Waziri wa uzima wa milele. Uzima wa afya.
Ongelio minister wa mambo ukimwitate. Uzima wa afya. Uzima wa mwili. Waziri wa uzima wa mwili. Koimbori. Ona ndaigua ndukuona matiramumenya. Aca. Uri aretwo kou. Matiramenya ritwa riake wega. Matiramumenya mundu ucio ndaramenyeka. Thank you, Honorable Speaker. I just wanted to help Honorable Koimburi to learn how to before you seek forgiveness, you must confess the lie first. So you must confirm first that you lied, that you are dishonest, you lied in church, you lied to the people of Kenya and put us to great shame. Then after that, after you have confessed, then you can ask for forgiveness. Yes. Honorable Wamumbi. Mr. Speaker, we must speak the truth and tell each other the truth. Is Honorable Koimbori ready to go to the same church and admit on the same pulpit that he lied and he incriminated these members of parliament, Mr. Speaker? Thank you. Even as we go to forgive Honorable Koimbori, we must have him pay damages, but more importantly, we must have him taken action against by the Speaker, Powers and Privileges Committee, Mr. Speaker. There must be clear so that next time any member who would like to drag the names of members under the bus to look good, Mr. Speaker, then they will think twice. And Mr. Speaker, one thing Honorable Koimbori must realize, he may have been doing this to look good. By the way, the whole house, one is rotten, all of us will be rotten, including him, Mr. Speaker. And I'm sure Honorable Koimburi is guilty. He has atoned his sins, and because he has atoned his sins, and that forgiveness is given, and request this house to forgive him. Kimburi. Wataramenya kana abuge zake matiramenya. Safi basi. Ai mundu aigire itiekera kuria mwana ari yuaga samaki mburi aranunga mburi na mundu akenda gugutia mwendanite ate ari they will look for excuses. Yes. Nobody is 100%. Mundu akenda gugutia ko wana ate you are gonna look for excuses. Yes. And there was this time that I used to live in Zimmerman. Yes. No, Zimmerman in the party at Starter Park. Motorera wa Nairobi. Motorera wa Nairobi. Ikoragwo a part. Mostro marengi Githurai. Yes. Oguthiaga Zimmerman kana ume Mathare no thikana Huruma. Yes. Mostro ndo cio koraga mathamira Zimmerman. I had come from Babadogo. Yes. And I wakirikana kono ku maisha mali mega Zimmerman. Yes. Maisha ilikuwa mzuri sana. Sana wakati huo. And you know nitwagisemanagia na andu aingi tona ku ota imagine wambitie kundu gwetagwo wama turirikanaga wama andu aria mundu acemanagia nao na haria etagwo ate kandenwe nge ari ndaihu njeru o haha thutha wa kire wa Gicofo. There was a place there where you used to go there. Yes. Owned by another gentleman. Yes. Etagwo amuka etagwo Africa etagwo. Was that guy? Yes. Ucoka ume hau ugithie riu ukore ngwa muri ucoka ume hau uthie thara-ini andu etagwo timau ino kuona kuhiuka wacoka ugathie haria mirema mirema ndiri na ndirakireire kundu ona icio ciothe ni ciathirire ni cia momorirwo ni cia momorirwo ndu wa gukenenehia nginya bara ina maundu ta macio. Yes. Then there was this guy from Meru kada etagwo mwendia wa kuma nako and ne twa ikaraga broti ta igiri kuma haria ndagikaraga kogo ringi ni tuonanaga na ne twagicoka ringi twakiumirania hamwe uguo kiundu kia muthemba ucio na ndarigaririe kaundu ekire ndigwa gukena ndigwa gukena tondu riu mundu agikumena ri mundu akumena ni akumena andu rundu munene ungika ni akumena and she had this petite lassie cute
and beautiful. Yes. Yellow. Ai la kairetu Yes. Batuko basio. Raro mea amatuko basio mati hakanagia. Asa. Basio thaka wa gorogorero Ngai. Yes. Thaicire. Mauro ni mekire ate. Macenjirie muno. Macenjirie. Kire okuonete ri. Ndagikewe kino gicenjie. You don't get what you see. Ndagikewe kino gikete. Agicenjie. Yes. Rĩu nĩ twacemanagia nake mũno na no akiuga kũrĩa twagĩthiaga. And by the way tũcoka tũkaima tũgathiĩ Kaosh. You remember? Kasarani. And Monaco. Yes. When Monaco was saying. Yes. Ugaga. Ngathi wakora mwaura kũu. Yeta amane also. A lot of it. A lot of it. Ero kuona. Ego wazio. And when Ali on another level. Even the lady knew me. Na edemweke kemuria riu niki itarona kairetu. Kijana nera gateire. Kemuria niki. Ajazi mbona ujo msichana wewe umjui. Jambo amefanyia hapana, hakuna kitu hata amenifanyia, lakini wewe msichana hapana, si sampuli yangu, si type yangu. Mmulia kwa nini? Ajazi kitu wewe nitakwambia one day. I'll tell you. Siku moja. Kwa nini nilimwacha? Ndio legetinda ndio akigora. Yasa. Wahota kumplace abiria ukuhepa. Roge tira nake. Role ule racokire hindi gĩkĩmũria ati niki na that girl used to look so good. Kija Muhiki cio wetu moyo we. Ngĩmũria ndikĩmũĩ niki na nĩngĩkuona nake ũramuteire niki ja Muhiki ũcio reke ngwĩre. Unaona in another 2 or 3 years. Yes. Huyo in another 2 or 3 years. Watu watashtuka sana. Ngimuria niki? Akija unajua ni venye tu anafichanga na kuna mada anatumia. Unajua anakuaga na tudevu. And anakuaga na tudevu and na wewe unajua hujai muona kama ako hairy. Kamoya ana gota Muhiki ndo auteka hairy. Yamutete thiko mute amuteaga. Yamutete. Herawa ekagaja. Ahuthagira. Cia kunina riu njuiri. Na ni ari nderu. Kijana ni ari ki? Nderu. Ni ari nderu. Hai. Gikira ngirigwa atiriri. Gaire twara no kohino akoi. Kai tukaura niguo gakoragwo gekuori. Kagikorwo ati akena nderu. And karavaka kirafu kira giake ri. Etagwo atia? Smallville. Ndoyaga niko kiari kia mbere. Thiko kiari kia mbere. After ukano periu. Thiru ti Smallville. Ni twacemanirie nako. Hau. Na kucie kindu ta ndagika ta 30 ri. Ndethaga nderu. Ndethaga nderu. Yes. Like that's a minute. Yes. Tu. They how. Na sincerely speaking. Yes. Ugisiona. Nindonire igiri. Na simunyorete. Weya ndari athirite ija. Esia ndari. Kizado makora atumia na makora ona ni macia gucimunyora tondu mwira gwata waro munyura ikomera igire riu. Most of them they don't. Who says so? Well, just need to have an in what do you call it? A Gillette? Yes. You just cut it. You shave. You shave before you leave the house. Shave it. Nige mundu nakwenda no akumene tondu wira nderu ige. Asa. Ono igwa wala kija ne hairy ko wera njene cia githuri. Motia njiri ate she's very hairy. Na gore tondu wa mwana le. Nari
Manake gedorire. Pero con la nación. Ay con la ne ala ta crede ruigere. Kire ta crede ale mo. Lei creo que te basti. No que la mono ne ale no anda ruigere. Agora. No. No que la mono na mono mali. Ya kwa ale ale te tondo na to atu amale te tutu haha. Eu sei ya hoderia kigo ke. Yes, ugita ne ale ku gane. Ekuga nginya gedorire. Na vai vai. Kamono kau ko kaikara na guo ina kiria ikinyite guku ugu. Sita ko long sleeve. Yes. Kaire tu kau. Ga kona long sleeves. Yes. Na ndie ngambia gwika mathabu makwa ngiona atiri. Nginya moko. Nginya guku ugu moko. Na maguru. Na maguru agikira mafuta ndore kiona. Anu amenya mundu to cio agikorwo e mwega. La delgedori. Ora mugeria ugu moko guku uguo. Ukautia na. Kamugeria guku moko ini. He alio. Ora que la que jote. Ay, la que jote a casa. Ah, mute. Ah, mute. Yeah. It's not supposed to be like that. Yes. Yeah, no. And Githomo ni udu oguo. No digwe agitewa gicokiria kigiaku. Acokire kumona ringi. Acha ria muco ndacemanitie nake riu ku ndakwira. Ke house. Yes. Kugwitagwo kiria gwetagwo Small Villa. Kugwitagwo kinyumba. Kana kwa cenjio ndatiete gwetwo kinyumba. Niguo riu ndacemanitie nake na ndamurorire we. Yes. Ona no nderu igire we orona. Ni ndironire nderu igire itagwo kana ni njohi ciakwa kana ni ki. Kana nderu cio nderitwo. Oigweta ngero ni heari. Ndio na nderu cio ne oroko ndeuma nacio. Yes. Na nĩ ma gĩthiĩ ngĩra mwendia ngĩmwĩra nĩ ma nĩ ũronire ngĩmwĩra nĩ ma nĩ ũronire na nderu igĩrĩ ena nderu igĩrĩ yes and that's how but I bet tikio gĩatũmire mwendia mũte nĩ ũndũ wa nderu igĩrĩ aca ndũrĩ na warũme nĩ marĩ ũhoro ũcio wa use and k ĩtagwo use and what use and dump nĩ marĩ karũ na mũndũ agwethagĩra tu Adre na njĩra cia moko na magũrũ. Kũrĩa gũte. Rwĩrĩ nĩ manĩnjagwo. Estimate ya mũndũ ũcio ndĩ kũmĩcokia thĩ mũno. Of course. Ũgĩthiĩ kĩrĩa rĩ. Wathiĩ kĩrĩa wathiĩ thibitarĩ rĩ. That is something that can be managed. Yes. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ nderu icio maita maingĩ rĩa wanakorwo marĩ nacio icio igĩrĩ ithatũ rĩ. Maybe ai. Mebezai itiendete mundu wena cio wikahe ukagora kanyamu itotokera mutumia mutheni arute cia gwika atia icio ngona itonga bebi ataki nona okona ni hakite ka makeup kidogo na okona wano ni urona hena njuire nenge ena rujuire rwatora makeup kiuma mebeza si ura umuitigire tondu wake yes ano iko taveri gura no ucio ni mwega muno wa kutia njuire icio ni kabururuka yes kabururuka cia moko cia maguru yes good Rosine kiroko tene. You see, you are not supposed to be here because you were served. Yes, in the morning. In the morning. What you get is only you can only get what you are served. Exactly. Niko kigicoka te gwituike ati wi guku. Ndokiria kindu ta ihureirwo. Riu ri ndu ihureirwo niki ureka guku. That's the question. I think tugathomera Githuku. Mathaa maya riu ni mathaa ma Koimbori kabisa. Kimburi. Ndio Kimburi kaletio. Kimburi. There is somewhere. Let me look it for you. Where it says na bagiriria muno thimu yo aragi horo wa laboring and prospering with the Lord. Unless the Lord builds the house,
they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrow, for so he gives his beloved sleep. Ndikano iko githuku kiu ndakigwa no ko atuthomera na ikura ngiuma hegega agwathera na githweri athiku citirenda riri tigaki haria ndirenda ti hau ni hau ha ukuruta wira tondu we wi mukiri tene ri Ngai araiga ukome ni agaite ti ari we mukiri tene irauga atiriri kazi yenu ni mbure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yes. Yes. Inyo mukagira tene agothomera riu na gikuyu mwacoka mwakoma mucereirwo. I want to make sure that everybody is inclusive. Yes. Mundu ndakanegwatie. Biblia yugaga atiriri nĩ toho mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo. Tani muthi jukire 6. Thank you. Na de koma riu thaa thita. You see it's vain. Yeah, God is saying it's vain. Yes. Ugethikiriria kwire kiria Ngai ekite aria mokira matokiraga tene na matakomaga macereirwo. Wanyita? Biblia iga ati ni toho mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo akiruta wira niguo one gia kuria. And we are here and we think that we are blessed. Tondu gia kureto wira tondu gi uretha kawira kio kawira ko ngiri guku acha na riu uracoka Biblia kaga ni vanity ni irauga atiriri ni wiceke we you check. Yes, because there has to be a problem. Yes, why it is happening. Hau kianda irauga atiriri mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro. Kuga atiriri God, you see God, you want to tell me God I have a problem with him. Of course you do. Why are you here? we wi guku ugetha gia kuria wi guku ugetha gia ki gia kuria tondu Biblia reiga atiriri ati ni toho mutheri no anyita mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo akiruta wira nigetha one gia kuria guku Olympics kana gukena ndirakena guku Olympics guku kana we gym acha niki ureka wira ndiraruta. Yes. Unafanya kazi kwa nini? Utafute chakula. Yes. Ati akiruta wira niguo one gia kuria niguo cio ndigoka mwathani ri kutarira ndukari mwara thitha ici ai kuingiria witoro gukira gwika atia thitha ici mwathani ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro. Yes. Okay, there is also the deeper meaning. Yes. Which we are not going to expound. Yes. But ask your relationship with God. The right meaning has all in it. Is ati unaamka mapema na unalala kama umefanya nini? Umechelewa. Lakini ile unafanyia unyite hau ni chakula ogetha gia kuria. No nyita? Yes. No ukome ucereirwo. No ukome kana no ukire no ukome ucereirwo na ukire tene. Wanyita? No irio wi muhe. Koguo kiria kingi uretha niki?
wanyita Yes. tondu itoga ona maundu mothe ni gwika ate ni gwitho methagwo yes no ukire tene ukome ucereirwo no ti ati ni kia kuria uretha ti kia kuria uretha tondu gia kuria already Ngai ni akuheire rucini no riu akaiga atiri ni uru muno na uri wagwo kwirora that's why you are supposed to check atiriri ni uru muno wanyita taru kaini tutaga gatuike ati uria gokaga guku mathaa maria mogokaga na muthoni ndugeciria ati gukira tene ni mathaa maria masters macio ukaga macio ni mogaire ucio niguo tene waku ucio gacoka kainuka thaa 5 cio tuku ukainuka thaa 5 cio ugietha gia kuria ugietha gia kuria yes mwandiki wa ibuku arauga ati Ngai ni ahingagiria mwathani ri ni ahingagiria andu ake mabataro mao aria endete yes mabataro mao metoro riu ri waku gigituika ati gutire kindu ri there is nothing yes na ndikio rokira tene no gacoka inuka ucereirwo tondu gutire na kindu gia kuria kindu gia kuria yes there is a disconnect yaku na Ngai there is a disconnect wanyita yes no ni kuri ugukira tene na agacoka akainuka mucerere kana agakoma mucerere no riu tigia kuria areka atia aretha icio tuwe turaririria aretha something now beyond yes gia kuria irio cianda ti irio cianda yes tondu irio cianda ri utuko etoro ri tiari ni kiri atia ni aheirwo riu ngwiciria ni wanyita maana ya ndani yes maana ya kina maana ya pale sasa mzizi ili ndo akinyita yes riu uguo niguo kuri koguo but all in all hari ona tondu riu ona irio no igikorwo mucii na murugi ndakiriho ndu gukiona irio ciho no murugi nake ni muhitanirie wagicerangirwo na ni ugicereirwo riu ugika atia ndoithi nduragicererwo tondu riu murugi nake mutire hamwe no uretha gia kuria no kiho no gitirarugwo uraria mikawa ti wega ti wega tokiria Ngai ayanire kinyumba no uraria ki uraria mikawa ati gwithio kimatha thayo wakwa kuonera ku mikawa-ini Ngai araiga ti wega asante Anna Sir James featuring Regina wa Aganiwe. Very nice tune there. Yes, is a remix. Ya rwimbo wa Sir James rwitagwo Ngai Mutheri, reggae version. Na Sir James ni mpenda reggae kabisa. Sir James ndoge mwaharia ragaini. Aza. Na ni fan munene muno wa mundu wigita kwa kura South Africa. Lucky Dube. I'm telling you. Sir James ni akuinagira nyimbo ciothe cia Lucky Dube. Igua ginya the beats ya rwimbo na iria ingĩ inĩte hau kabere. I'm telling you. Asante sana na thino ina maundu maingi nĩ kũragethwo no muthie mundu njĩrire atĩrĩrĩ arona nĩ magĩthũkire ona mũno makĩria nĩ kũragethwo no menye mboco nĩ irorire mũthuri tondu we ndũkĩrĩmaga mbura nĩ yakĩingĩhire mboco igĩka atĩa ikĩũra na no rĩu mbembe nĩ hĩndĩ iragĩka atĩa iragethwo hĩndĩ mbembe irakĩrutwo irakohorwo na to mĩkohoro kũndũ kũingĩ baithĩ ona nĩ nyũmũ rĩu nĩ nyũmũ nĩ kuma iraima mũgũnda rĩu tũthiĩ tũgaciohora tuohaga ndiũĩ kana nĩ muohaga mbembe inyuĩ igacoka igacurio na gũkũ rwembe-inĩ ũkamĩruta mahuti mamwe mayo nigetha ũgatigia rĩngĩ mahuti ta matatũ ũkamanyita ũkanyitithania cia igĩrĩ nigetha cigekaga atĩa igacurio na ikomaga hau okahora mosmos rĩu nĩ hĩndĩ irakĩrutwo na somebody told me today nĩ mũrakaru na ti mũkenu nĩ mũrakaru na tikĩ na ti mũkenu na mũndũ ũrĩa mũrakarĩtie rĩ ti mundu oe muno no ni mundu angehota ku point auge ni uriku ni uria wanyita ni akugetha mbembe ciake
na uria guthia na mbere guthiaga atiri aiko wina mbembe nyingi ri kaingĩ na kaingĩ wethaga mũndũ wa nduthi wetha mũndũ wina nduthi ri akuma wona we inyumwe kati mwaciĩkĩra makonia mwakohora ri okorwo ticio nyingĩ ri akaumagari we agekatia agatwaraga ĩtondũ nĩ akwĩ rĩngĩ kwanyu rĩu one of the farmers uria ũtũrĩte amũtungatĩire nĩ erĩgĩte kũgwa na nduthi mwanake na akiunĩka kũgũrũ na rĩu nĩ mũcurie kũrĩa wĩtagwo Kĩnjabi gwacurĩtio kũgũrũ kũu nĩ ũndũ wa kũgwa na nduthi rĩu aragĩciria akĩoyo mũndũ ũngĩ na arakĩmwĩra nginya nĩ akĩoyo gwake aragĩkĩmwĩra rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ mbembe we ngũkũnengera na we wona wakinya kũrĩa mũciĩ rĩ igaitwo ugoka nakĩ ugoka na ngonia kaukĩrĩte mũndũ ũguo ũtakĩmũteithĩtie ndũmũgurĩte athirĩrĩ kochiranga njĩra we mwĩkĩrĩre wake rĩ wa mbembe tondũ nĩ araũmenya rĩ na mbembe iria iraitirwo ciacokio makonia tondũ nĩ kũraurire rĩ ikonia rĩmwe hatirĩ ngonia ĩmwe hatirĩ tondũ rĩu igĩkĩragwo igakindĩrwo na ũgacoka ũko haha igũrũ nĩ wakĩra mwanake wona wathiĩ na kaingĩ na kaingĩ nĩ makuaga ngonia igĩrĩ kana ngonia ithatũ nĩ egũkua comfortably rĩu ngwĩciria ĩmwe rĩ angĩinũka rĩ kana agĩtwara rĩ ngwĩciria ũrĩrie mũkara mũria wĩkũ ndĩ haha mũciĩ reke njũke na ngore hingũrĩte gĩti na ngore hingũrĩte ũhingũrĩte gĩti tondũ and you know you are going to drop or he's going to drop and then come back and leave yes that guy was telling me that kũringana makonia marĩa marabokerire magũthiĩ nĩoĩ na marĩa marathire kwanũra kwaira hatirarĩ rĩmwe no mbembe irarĩ njite anĩa maragĩkĩria maracindĩra mũno hatirĩ kũria ĩmwe Aroi, akakwire. Nuona andũ acio agatume. Andũ acio agatume ni mari problem. Ni ndi ndamenya thina okoragwo wiki. We've got people who have a problem. Na in fact yona amwe mari thĩinĩ wa transport industry. They are there. Yes. Ukamwira atiri na rĩngĩ nĩ gũkora nginya na andũ wonaga mũndũ nĩ wa pick up. Wanyita mũndũ wa pick up. Ukamwira nguĩra indo muthemba muna. Eventually you are going to be something. Yes. You are going to be something. He kindu kiriaga. Umwira nguĩra kena something is going to miss. Yes. Na ndũĩ rĩngĩ ũkorwo nĩ indo nyingĩ ndũmenyaga hau unengere rĩngĩ mwanake ũmwĩre na kaingĩ na kaingĩ nĩ arĩa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtoĩ mũndũ ũragũcabwo rita rĩmwe ũkamũria nĩ hana nĩ harĩa hetagwo kĩna haya nyita kamũrigo gaka wĩke atĩa ũndwarĩre ta makakinya handũ gahũra kona ngamba gũtumũra kũrora nĩ kĩĩ hau agakora hena kotoni ya mithuguiti tondu we ũkũneana kwĩna kĩ kwĩna mbathi tũmĩthuguiti tũrĩa tũkorwo tũiga no tũpakagwo hena kotoni ĩyo akaruta tũtano agaikia mũhuko na agacoka agatuma akinya rĩ ũragũra ndĩndeka atĩa nĩndakinyia ũgakĩmũrĩha ũgeka atĩa ũkamũrĩha we ageka atĩa agakũra rĩrĩa irekunũrwo rĩ tondũ ndanakora ũndũ ta ũcio handũ harĩ na mbathi ndĩrĩ rĩrĩa irekunũrwo rĩ nĩho ũrĩona atĩrĩrĩ ona kabagiti karĩa kaimaga soda cia plastic rĩ acomorete mwe mĩthemba ĩtatũ akuĩte nginya stone akuĩte nginya stone nĩ arutire
na no irege mundu ukuricevaga ndai na maundu macio magutinda ati akirora tondu rege ona tuo gwitumanite we ni kumura ni ndatumana indo ni ireka ati ni iroka ko da utinda confirm ukumura hena soda kana hena soda ni cia kinya yes kana kamurigo uria gakiuma ndu yuko cikiohetwo riu hakiuma na indo nyingi oko ni tairia cia supermarket ndu wikagirwo kiratathi-ini kiria kia mutu kana gikotoni ahurire ko namba eka atia amba kuhingura akunura ona nginya hena rangi wa iratu wa ciana akua na buraci wewe ukamberia kuri undu na pangirwo supermarket nakireu nile tale uge korio ka rangi ciana utire rangi wa iratu kogona indi ndagurite kwero wakigurire wiha indo ire ndicirokire tarorai karatathi-ini kau ugetia iratathi riria ria kugura ukawona hau na nginya buraci ugakira uko ati na supermarket ndiangona tani wonire ugeciria utigirwo ku supermarket ugeciria utigirwo supermarket kume kwe mundu hurire kona hura kona aririkana ndio uragia let me tell you uria twikaga ringi na ringi ringi ririo ta na you are borderman yes you look for someone oko nita kuria kwanyu ukamuria ringi nita ruiru ukamuria nui kuria gwitawa mugotha akwira nui hangania ni njui hangania yes bas wona wakinya hau ri uhurire ngwirire ni ngukwirira kana he mundu ukuma wanyita okiagire borderman nake ri yes agikorwo wina migate 3 iracoka geka mathabu akona migate 3 murathii kuria migate 3 kamuko muri araika inyui akaruta umwe akamba kuingiria gwake atutire riothe nukuri batugerete ngero nukuri batugerete ngero borderman ri ahura kona ri akamba akaiga murigo waku thi yes akaoperemba wega goikia kiria ritho wega ukirora ndui maigaga ni matigagikue bomu ni bomu anegerwo atware ahota ukorwo ni bomu anegerwo atware kana mutwe wa mundu ni maramba kuiga thi amwe riu agikorwo mutiuaine mundu ucio ndumui ringi wathie ni mundu wona wamwire katia na nikio igua ukiro kaingi na kaingi ri etha aria meirima yes that is one thing kana okorwo na your borderman no aya waku ona uhitukite ukamurugamia ri ona ringi atakoragwo borderman mundu ena gatuthi gake no tondu athiete uguo niwe ni akuaga wira waumira ukamuria rui kuria kamiti kamura kamiti ni njui bas ndui hau prison wakinya hau uhurire yes nake akwira ni sawa na gakinya na ukinya hau tu no mbere akinyite hau ri ni ambire kuingira cotton arora ona juici ithatu kamuri ya ta thungu kani we ni nani muri ya ta thungu irio ni Saturday wira bathire ya bwana waku riro amurengera we tondu gucoka ukerita wane ana ciike atia cithie akona kuna nginya nyamu icitagwo tamu akarora ciana ciakwa itangiria na akarora akona hena nginya lollipop ino ni mbuna muni wonire we akamenya ni murigo ni gwika atia ikukinyia tondu ekwenda mbara yo nene ndui angigituika ati ni agithie naguo riu mbara ni yaneneha akamenya kiria gwika ni kuuberegenya na akaubanga ringi wega riu acoka akauigirira akinya haku gate-ini akorada nimefika niko hapa ugakiuga wacha nitumane kahingũrĩrwo kaneana mũrigo wega wena ũkamũikĩria ũkĩrĩa wĩkaga atia ũkũmũikagĩria kahũra nduthi yake mwaki ũkoragio kĩrĩa ĩha kũni ciĩtagwo kũni maratathi marĩa magũkũnja ũgu magũkũnja ũgu kana gekĩra na kĩrĩa ĩtagwo ndũĩ na branda cikoragwo na branda Dathire na kũni akuire kinya icio gwake kogĩa akuire kinya kũni Dathire nacio
Awera nazo. Yes. Kwa rege na rege ri. Na no amena ithe kira tweka maita maingĩ ri. Tondu mũrigo ũrĩa ũkũheirwo supermarket ri. Yes. Rĩu ũkwamba kũrigwo atĩrĩrĩ. Nĩ gwĩkĩra ũtanekĩrwo kũrĩa supermarket. Tiguo. Kana nĩ mũndũ ũyũ wa nduthi ũrutire. Kana nĩ aya me mũciĩ matanarora wega. Matinarora wega. Rĩu ũkaikia moko kauga nĩ ũgũthiĩ ũcoke supermarket kũndũ kũraihu ũthiĩ ũkoria koni ici. Aca ndũgĩthiĩ kũria makĩrĩa rangi na buraci.